Hamuigi tugithathaura magatheti Thaicioguo nĩ thinacara na nuthu nĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio wa mweri wa Oktoba no nĩ mũthenya wa gatatũ mũthenya wa Wednesday tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngwambĩrĩria na kũmũrĩka nĩ marĩkũ mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio ngathĩti ya The Standard ngathĩti-inĩ kamũrĩka SGs kana Secretary Generals a ciama itiganĩte na ngathĩti-inĩ gacoka kandĩka raburaũ za SGs atĩ aya nĩ SGs macokete gũtuĩka tarĩ atuthũri agaheha maita maingĩ nĩ tuonete Secretary Generals makĩaria mĩario ĩhana tarĩ mĩario ya gũtuthũra ngũĩ kana ona mĩario ya ngurutano ona rĩmwe makoneka makĩaria mĩario hihi ũkarigwo kana nĩ mĩario yao enyewe kana nĩ mĩario ĩrĩa tũngiuga nĩ mũrũgamo wa kĩama ũririkane SecGen abatiĩ gũkorwo akĩaria maũndũ marĩa mahana tarĩ mũrũgamo wa kĩama na ngathĩti ĩno haha mbere ĩkahũra mbica ya Edwin Sifuna ĩkahũra mbica ya Jeremiah Kioni na ĩgacoka ĩkahũra mbica ya Secretary General wa kĩama kĩa UDA etagwo Omar na maũndũ macio mothe nĩ ngũka ndĩmatarĩrie ta ũrĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard ngathĩti ya Daily Nation Uhuru move George Ruto Gachagua atĩ matacokia ma president wa gatene Uhuru Kenyatta maya nĩ matebebebie Rigathi wa Gachagua na oho nĩ matebebetie andũ arĩa me thirikari matongoretio nĩ President William Ruto he kahinda kanarĩ kũronekaga Uhuru nĩ mathiĩte na mbere na kũmatia ndũgũ yao na President William Ruto no rĩu ningĩ akĩaria hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mũcemanio wa NDC ya kĩama kĩa Jubilee mũthenya wa gatano akĩoneka nĩ athece na nĩ aikĩria mĩgwĩ thirikari no ona rĩu ningĩ mwena wa mũng'ethanĩro naguo gacoka gũtuĩka nĩ ũtukanĩirwo tondũ ona hĩndĩ Uhuru aragia nonekanire agĩikia mĩgwĩ amĩrorereirie arĩa me mwena wa mũng'ethanĩro kĩũndũ kĩmwe gĩacokire kuonekana nĩ hĩndĩ ĩrĩa Uhuru Kenyatta oigire ciama cia gĩkabira itirĩ na nabathi bũrũri-inĩ wa Kenya gaka nĩ kaũndũ konagwo karĩ kaũndũ karerekeirio kĩama-inĩ kĩa DCP koguo kĩũria kĩrĩa kĩ haha nĩ Uhuru arũgamĩire kũ maũndũ macio nĩ marageria gũtarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation ngathĩti ya People Daily who owns the mountain no mwene kĩrĩma nĩ kũndũ gũkoragwo kwĩna ũingĩ wa kura gũkũ nĩ kũrĩ na kura nyingĩ mũno iria ciĩna ũhoti wa gũikarĩria mũndũ gĩtĩ-inĩ kĩa president no thaa ici ũguo kĩrĩma nĩkĩo kĩragucanĩrio na ngathĩti ĩyo gacoke gakinya handũ ĩkoria no wĩna kĩrĩma no mwene kĩrĩma no koigi kĩrĩma-inĩ no ũngĩcoka gũtuĩka nĩ ekũiyũkio na njĩra nene gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ Uhuru nĩ Rigathi wa Gachagua kana nĩ President William Ruto ririkana William Ruto ndũngĩmweheria kũraya nĩwe wahetwo kura iria nyingĩ mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya mwaka wa 2022 agĩũka kũheo kura icio nyingĩ mwaka wa 2022 aheirwo ona atĩ kũnyitwo mbaru nĩ ũrĩa wonekaga arĩ koigi gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya hĩndĩ Uhuru Kenyatta nĩkĩo ngathĩti ĩno ĩroria mwaka-inĩ wa 2027 o rĩrĩ ũrathiĩ gũkinyĩrĩra no tũngiuga atĩ nĩwe mwene kĩrĩma kana kĩrĩma kĩha maũndũ macio nĩ marageria gũtarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya People Daily twambĩrĩrie na ngathĩti ya Daily Nation twambĩrĩrie na ngathĩti ĩno ĩgĩtũtarĩria maũndũ maya megiĩ matacokia ma Uhuru Kenyatta president wa tene Uhuru Kenyatta nĩ aroneka nĩ acokete siasa-inĩ na agacoka na mũrurumo mũnene hĩndĩ ya NDC ya kĩama kĩa Jubilee mũthenya wa gatano kiumia gĩthiru Uhuru nĩ aririe mĩario ya gũkĩrĩra thirikari no to thirikari Uhuru okĩrĩire ona mwena wa mũng'ethanĩro no awĩkĩirie mĩgwĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩrigithĩtie andũ arĩa me thirikari-inĩ na gĩgacoka gũtuĩka nĩ kĩũndũ gĩa gũtebebia andũ arĩa me mwena wa mũng'ethanĩro ũndũ ũyũ kũratuĩka nĩ ũtũmĩte ateti makorwo makĩrigwo nĩ itemi rĩrĩa Uhuru agakorwo narĩo tũgĩkinya siasa-inĩ cia mwaka wa 2027 Uhuru nĩ okĩrĩire mĩbango ya gĩthirikari agĩũkĩrĩra mĩbango ya thirikari ya President William Ruto na gaka nĩ kaũndũ karekĩkire o mĩeri ĩrĩ tu kuma monekane me hamwe gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratuĩka atĩ nĩ kĩmakĩtie aruna President William Ruto na William Ruto we mwenyewe gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩmũhahũrĩte hihi ndareciria maũndũ mahota gũkorwo magĩthiĩ ũguo nĩkĩo aruna amwe ya President William Ruto rĩu mambĩrĩirie gũtharĩkĩra Uhuru makĩmũikagĩria ciugo ndũrũ no nĩ kũratuĩka aruna amwe ya President matirenda kwaria mũno matirenda gũikĩria Uhuru mĩario mĩrũrũ nĩ mareciria atĩ Uhuru no akinya handũ agacoka gũtuĩka ũteithio wao tũgĩkinya mwaka wa 2027 koguo ngathĩti ĩno roiga nĩ kũrĩ amwe arĩa nĩ aruna President William Ruto nĩ mambĩrĩirie gwĩkĩria Uhuru mĩario mĩrũrũ no angĩ nĩ marathiĩ kahora nĩ marona Uhuru ahota gũkana tuĩka mũndũ wa kũmateithia tũgĩkinya mwaka wa 2027 mũthenya wa ira President William Ruto nĩ aracoketie mĩario ĩgiĩ mũbango wa Lead Jamii hĩndĩ ĩrĩa Uhuru aragia maũndũ ma NDC nĩ okĩrĩire mũbango ũyũ na agĩcoka kũwĩta nĩ experiment ĩrĩa ĩtũmĩte Akenya mathĩne Uhuru nĩ warehete mũbango wetagwo wa Lead Mama na mũbango ũcio nĩ aroigĩte atĩ nĩ kĩeha tondũ no acokire kweherio nĩ President Ruto no Ruto nĩ aroigire atĩ nĩ ma Lead Mama yarĩ njega no rĩu nĩ macokire gũka na mũbango ũngĩ mũrikĩru na akoiga atĩ Lead Jamii yake ona nĩ njega na ĩna ũguni gũkĩra mũbango ũrĩa warĩ wa Uhuru Kenyatta ũyũ wetagwo wa Lead Mama no mũno ona Uhuru
Uhuru agiukagirira thirikari kiundu kiria gitukanetie andu ni ati Uhuru no onekanire agitharikira hihi tuga Rigathi wa Gachagua ni onekanire agitharikira aria me mwena wa mung'ethaniro giki ni kiundu kiambiriirie kuonania Uhuru ndari hamwe na aria me mwena wa mung'ethaniro. Gatheti ni roiga ati hudira Uhuru amenagereria ciama irio igaga ni ciama cia gikabira kana ciama cia icigo imwe iria citagwo regional parties. Kiama kiria giokagiriro na kiama kiria aikagiria migwe ni kiama kia DCP. Rigathi wa Gachagua kuma hindi moimaniro na President William Ruto we ni ageretie muno gucokia urata na Uhuru Kenyatta. Gachagua ona ni akinyire handu akihoya Uhuru muhera ni undu wa maundu maria mothe mekikite mbere ya githurano na agikinya handu akiuga ati maundu macio matigacokere karingi na ndakenda kumona magicokere karingi maundu mairumi na maundu mahutataniro. Ona Gachagua hindi oigite ati we ndaracidana na Uhuru Kenyatta na agikinya handu akiuga ati Uhuru ni muthamaki wa ruriri oigite niwe kingpin no nake niwe mutongoria wa ruriri kwa ihinda riri na akiuga ati Uhuru abati gukorwo akimuohera tondu nima Gachagua ni akararirie kana ni anegire guthikiriria Uhuru hindi ria Uhuru arutite mukana wigi kunyita President William Ruto baru. Uhuru ni oigite ati andu agicokia Mount Kenya mangigathie njira ya kunyita William Ruto baru ni makerira ni magakaya. Gachagua koiga ati riu ni onete maundu maria Uhuru onete hindi yo ni oigite ati ni wega arekerwo tondu nima ni muthikiriirie no riu gatheti no reganga maundu ni mekurituha mbere ni undu wa miario ya Uhuru Kenyatta ino araritie yakwana tari gukirira kiama kia DCP akiuga uhoro wa ciama cia gikabira akiuga uhoro wa ciama iria retaga regional. Wakeri Uhuru ni mani arenda gwaka kiama giake kia Jubilee na haha guthie na mbere na gwaka kiama kia Jubilee. Gatheti no reiga haha no nginya hari korwo hena thigithigi na thigithigi cina na igokoro ikioneka gicigo-ini kia Mount Kenya. Ndeto ni reiga ati maundu maya ni mekikite kana ni mekirite Gachagua wasi munene muno no Gachagua ndeto no ndari arenda kumiaria ndari araria wega ndari aroimukania maundu maya mothe magithiite na mbere. Mundu uria araria ni Cleophas Malala. Uyu Cleophas Malala ti mundu urogo kiama-ini kia DCP niwe munyinyi wa mutongoria wa kiama niwe munyinyi wa Gachagua kiama-ini giki kia DCP. Malala negete ati Jubilee ndire na wendi mwega tondu ati Jubilee handu ha kubanga kung'ethanira na President William Ruto ati Jubilee ina mubango wa guka kunina na kuharagania maundu mothe maria makoretwo magikone Gachagua ati Jubilee irenda kuharagania na kunina Gachagua na kumutinia meri. Malala aroiga ati andu amwe me thiini wa Jubilee ni magite na wasiwasi munene muno tondu Gachagua ni akoretwo ari na ngumo nene gicigo-ini kia Mount Kenya na nikio gutari undu ungi marenda o gutinia Gachagua meri nigetha mamuninukie na mamuingatithie gicigo-ini kia Mount Kenya na koiga giki ni kiundu gitari kiega tondu handu ha kung'ethania na President William Ruto uria magiuga ni thu yao aya maroka kuhukia na kunina mutongoria wa kiama kia DCP. Malala ona ni aroigite ati Jubilee iraruta wira hamwe na President William Ruto na ati Jubilee irenda kugayukania kura cia gicigo kia Mount Kenya na koiga uyu ni undu ubangitwo ni President William Ruto na President William Ruto maundu-ini maya ma kugayania kura cia gicigo kia Mount Kenya egwikorwo agiteithiririo ni kiama kia Jubilee. Malala ni aroigite ati mundu wothe uragayania kura cia gicigo kia Mount Kenya ni muthiriti na ni muteithia wa William Ruto tondu mundu uria ucoka kuguneka hindi ria kura cia Mount Kenya iricoka gutwika ati ciagayukana ti mundu ungi ni President William Ruto. Na Malala aroiga ati Jubilee ndingithie kurehe thina thiini wa mung'ethaniro angikorwo ni ma ndiri thiini wa thirikari angikorwo i thiini wa mung'ethaniro ndingithie kurehe thina thiini wa mung'ethaniro na aroiga angikorwo Jubilee irateithiriria President William Ruto onayo no igicoke gwitwo huru barundune. Nona ke James Gakuya ni aroiga ni areciria ati gicigo kia Mount Kenya gitikwahukana gitigutinikana ona kugege Kenyatta Uhuru Kenyatta ni agaikorwo akirugamia mundu ungi na mundu uyu reciririo kana arecirio ni Fred Matiang'i. Maundu mothe ni maronania Fred Matiang'i ni agaikorwo akinengerwo tigiti wa kiama giki kia Jubilee. Gakuya ni aroiga kiundu giki ndarona gikagania kura cia Mount Kenya ati kura iria cigicoka gutwika ni ikagayukana ni kura cia kuria mwena wa Githii. Gatheti ni nageretie gukinyira Uhuru Kenyatta kwitukira mwaria wake nigetha emorie kana ni arecirio gicigo kia Mount Kenya rita riri nigikumurumirira no mwaria wake witagwo Kanzedena araririe ciugo igire tu aroiga no comment ndanenda kwaria maundu maya. Mount Kenya uririkana ni yagire guthikiriria Uhuru Kenyatta mwaka wa 2022 hindi ya Uhuru we omite na Raila Odinga no Mount Kenya hakuhe yothe ni acokire kumukararia na igicoka igithie igikiria President William Ruto kura na njira nene muno no kuratwika giki ni kiundu kionekanite kuma hindi yo uririkane ndugu ya Uhuru Kenyatta na William Ruto ino ni ndugu ya hagukite muno tugikinya ithurano cia mwaka wa 2022 no kiundu giki ni gikoretwo gikionekana ati ndugu ya Uhuru na Ruto ni ironekana icokete kana hihi tuge undu uria wariho gatagati ka Uhuru na Ruto mbere ya githurano
githurano kia mwaka wa 2022 uthu ucio ni uthirite ona matireneka mena uthu orona hanini micemanio ria makoretwo nayo ino ni micemanio ikoretwo ikionania andu mathiete na mbere na kumatia ndugu Dithemba mwaka muthiru President Ruto ni acerere Uhuru o gwake mucie kuria Icaweri mwena wa Gatundu ni gutwikaga ati Ruto agithie gucerera Uhuru Kenyatta athiete na mburi 12 ici ni mburi cia kuonania wohaniri na mburi cia kuonania urekaniri kana hihi mburi cia kuonania kiundu gia kwambiriria urata mweru miario ire yaritio wega ndiri yamenyekana uririkana ino ni miario yaritio keheri-ini no ningi maundu magicoka kugia kiriga tondu ndumiriri iria cieri ciarutirwo ni atongoria aya ici ni ndumiriri itatwaranite ungenda kumenya maundu hihi matirerwo wega uria mathiete na mbere ni hindi ria atongoria mangithie mucemanio umwe na makiuma mucemanio ucio umwe marute ndumiriri itekuringana thutha ucio kuri mweri imwe mweri-ini wa kanana ni macemanitie kuria ningi State House na advisors a President William Ruto hindio makiuga ati ndugu ya Uhuru na Ruto ni ironeka riu ni ambitie kugacira na ndugu yao ni ambiriirie gucoka hindio Ruto ni onekanire magicera makiaragia na Uhuru Kenyatta na President Ruto ni onanagia Uhuru Kenyatta miako na maundu maria makoretwo magithie na mbere kuria State House nima aya mathiete mucemanio wa maundu megi thayo bũrũri-inĩ wa DRC no maundu maingi makeheri ni mabangagwo rungu rwa mucemanio munene siasa-ini ni gubangagwo mucemanio munene ta maundu maya maragererio ma DRC no gugacoka gugekwo maundu mangi ma keheri-ini nikio wiguaga ona ta mathiko-ini ni gukoragwo gugitwarithio na mbere maundu mangi ma siasa-ini ngathĩti ĩno roiga gutiri undu wikikaga oro uguo hatari na mubango gutikoragwo na maundu maria metagwo ma coincidence maundu maria mothe makoragwo magikika siasa-ini makoragwo me maundu mabange mbica iria ciacokire kurekererio na ciarekereirio ni ahũri a mbica a kuria State House cionanagia Uhuru na Ruto magicera kuria State House na ici nĩ mbica cionanagia andu maratheka andu matari na uthu andu mena urata ni kira andu amwe mena meciria ati he kiundu gikoretwo gikirugwo na kiundu giki gitiramenyekana wega kwa ihinda riri ati giki ni kiundu turimenya o ria tugukorwo twikuhiriria ithurano cia mwaka wa 2027 Uhuru ona agiukagirira thirikari kiumia githiru no arekire kaundu kangi kuratwika karia karathigithia andu na gaka ni kuga ati gaka no kaundu geguthi na mbere na kurigithia aria me mwena wa mungethaniro o uguo kuratwika gutikire mundu ungiuga haria Uhuru arenda gutwara kiama kia Jubilee maundu maya ma Uhuru tondu araririe miario ironekaga ni athece mwena wa thirikari ni athece mwena wa mungethaniro gutire mundu thaici ungirugama oige wega haria Uhuru Kenyatta arugameire kana hihi mubango wake na haria ricoka gutwara kiama kia Jubilee no Uhuru na roigete ati Jubilee ni guthie na mbere na guikara thiini wa muungano uria witagwo wa Azimio kiama kiria kinene thiini wa muungano wa Azimio uririkane na kiama kia ODM no uririkane kiama kia ODM gi thiini wa thirikari oho MPs a Jubilee aingi makoretwo makiina rwimbo rwa thirikari MPs a Jubilee makoretwo magiteithania na President William Ruto undu uyu niguo tumite andu aria me thirikari ni maiganire na mambiririe kugia na meciria Uhuru ndari na uru nao hihi korwe uru nao no ni agiragikinyire handu hakuga ni eheria kiama kia Jubilee maundu-ini maya megi Azimio tondu ODM ni kiama gia kiumire thiini wa Azimio gikioneka ni kiingira thirikari ririkana ningi undu umwe wa bata Raila ni arega kwira bururi ati hindi iria acokire guthie na kurutithania wira na President William Ruto nigetha andu ake macoke gutwika ati ni maingira thirikari ni Raila ni atwirite ati mundu uria wamuhurire thimu na kumwira ni wega arutithanie wira na President William Ruto ati ni Uhuru Kenyatta ati Uhuru Kenyatta niwe wamwirire ni wega akorwo akiingira thirikari ni kana athie kwi President William Ruto no ririkane kiundu giki kiagwetwo kuma ndia kiagwetirwo ni Raila Uhuru we mwenyewe ndari oimira kuga ati maundu macio Raila aritie ni maundu ma maheni Gachagua we me hamwe na Martha Karua me hamwe na Justin Muturi na Mithika Nturi na makoretwo me hamwe makegeria gucokaniriria kura cia gicigo kia Mount Kenya Uhuru gucoka siasa-ini giki ni kiundu kironeka tari mubango wa kuharagania Gachagua na kuharagania gitama na maundu maria akoretwo akiarira gicigo-ini kia Mount Kenya Gachagua he hindi aririte Matiang'i ati abatie gukorwo agithondeka kiama giake kina meri yako nigetha magubanga makorwo magibangika wega no ne ta Uhuru aracokerie Gachagua miario yo na nikio Uhuru arakinyete handu akoiga ciama cia gikabira na handu bururi-ini wa Kenya na ati Kenya turabatara ciama iria cingitwo ni cia kibururi kana ciama national tayari ndeto ya no gatagati ga Gachagua na Uhuru Kenyatta ubatie gukorwo ke Mount Kenya mwerekera ireta gicigo-ini kia Mount Kenya makorwo mena makaya hindi ya twanengera na maundu maitu makorwo makirumbuyo ni mundu tari wa gicigo giki kana tuge maundu ma Mount Kenya iria macoka gutwika mekunengera no nigetha marumbuyo ni mugeni Maina Kamanda ni aroiga na mahitia macio no motwekire na President William Ruto na no moturenda gwikana Matiang'i akoiga hindi iria tungeneana mabataro mothe ma ruriri kuri mundu utakiri wa ruriri giki ni kiundu kiria gigutucokia haria turi muthenya wa mothe na President William Ruto Kamanda aroiga
thina uria wagire mwaka wa 2022 ni ati Uhuru ni kwehera eheraga utongoria-ini ni guthia ritaya na tugeciria eja wa thirikari hi ni ekota kurumbuya na guteithia maundu ma gicigo kia Mount Kenya. Kamanda Aroiga no kio ruriri rwathire kuri President William Ruto tondu andu matiathuraga gatagati ka Uhuru na Ruto, andu mathuraga gatagati ka William Ruto na Raila Odinga, na Raila ona gutwika ni anyitagwo baru ni Uhuru Kenyatta. Andu ni mamenyaga Uhuru Kenyatta ni kuma Roima ja wa thirikari. Kamanda ni Aroiga ati ona riu tureka mahitio rota maya na tota gwicokia thina-ini uria turi naguo muthenya wa mothi. Kamanda ni Aroiga utiganu rita riri ni ati Uhuru ti Raila aranengerana kana ti Raila ararugamia. Uhuru ni gucenjania aracenjania Raila na Matiang'i. No Aroiga githina giki no kiria twi nakio na tuhota gwicokia o haria twacokire kana haria twarikire mwaka-ini wa 2022. Aroiga ati Raila uria wari 2022 no gucenjanio cenjanitio na Matiang'i, na Kamanda Aroiga twathie njira iyo tugucoka o githina-ini kiria twi nakio muthenya wa mothi. Kamanda Aroiga ati ndurire iria ingi irenda gukorwo na andu ao aria magicoka gutwika ni mekuheana mwerekera thirikari-ini na Mount Kenya nayo ndingicoka gutwika ati ikuiga mwihoko wayo kuri ageni. Aroiga Mount Kenya yathie njira iyo igucoka o haria iri kihinda-ini giki hindi iria itari na mundu ungirwa ati no aheane mwerekera thiini wa githirikari wi thirikari-ini. Macio magataririo ni ngatheti ino ya The Standard ya Daily Nation na ngithina mbere na ngatheti ino. Rui gotire akibera ni riambiriirie kana ni riambite kuiga muhohio ndeto ya guthitangwo kwa mundu uria gutwikaga ati niwe woragite murwaru thibitari-ini ya Kenyatta National Hospital na kuratwika maundu maya maigitwo muhohio ginyagia October 22 thutha wa wakiri ake atatu kuga marenda mundu uyu akorwo agithurimo kimeciria ni athurimitwo no wakiri ake Aroiga ni marenda athurimo kimeciria oro ringi. Mundu uyu atagwo Kennedy Kalobotore ni muthitango wa njuragano wa kuria thibitari ya Kenyatta no ririkane mundu agithitangwo na maundu ma njuragano ni ambaga guthurimo kimeciria nigetha kuonekana kana ni akinyaneire gukorwo akirugama mbao-ini guthitangwo na maundu maya ma njuragano. Kalobotore gaka ni keragwo ati kana tuge Kalobotore uyu ni eragwo ati ni oragire mundu witagwo Gilbert Kinyua Muthoni uria wiraga gukorwo orageirwo uriri-ini wa thibitari ya Kenyatta ni Ward 7B. Mundu uyu akorirwo orageirwo uriri-ini wake wa thibitari no ririkane he murwaru ungi worageirwo guku Kenyatta February 7 onake kurerwo no gukorwo onake oragitwo ni mundu uretwo Kalobotore. Koguo no kana na bena guthuthurio kuonekane kana ona ucio wa mbere oragitwo ni Kalobotore. Wakinia ya Kalobotore maroiga ati matinganire na uthuthuria wa mbere wa kimeciria marenda ndeto ino coke gutwika ni gucokerwo. Kalobotore gutwikaga ati ti ria mbere anamukirwo thibitari ya Kenyatta, anamukirwo ringi ria mbere amukiritwo Dithemba 1 mwaka wa 2024 na amukiritwo thibitari ino ya Kenyatta na murimo wa kung'irang'ira na gwacoka gukoneka murimo to uyu anakorwo akirigitirwo thibitari ya Nairobi Women's. Maundu macio mothe magagitaririo megi Kalobotore kungi nakuo. OCS wa tena wa Central Police Station wetagwo guku Nairobi wetagwo Samson Taram na andu angi atano nao no meguthie na mbere na guikara Kenya thutha wa kumwo board ni igoti nene. Aya othe nao ririkane marathitangwo na njuragano ya Albert Ojwang. Albert Ojwang ni mwanake uria worageirwo borithi ya Central. Aya ni marahoete board no kuracoka gutwika ni andu maroneka no mathoge cira uyu ni andu mena uhoti wa guthoga aira, koguo matina heo board na meguthie na mbere na guikara Kenya. Macio megatheti-ini ya Daily Nation giuka tuthie na mbere na kumulika maria megatheti-ini rucini rodo no ririkane Vatican Homes na marathi na mbere na gwitira project yao nene mwena wa Naikuru. Ino ni project rungu rwa Catholic Diocese of Nakuru ni mugunda wi kuria baru ko barabara-ini ino nene ya kuma Nairobi guthie kuria Naikuru kilomita 19 utanakinya Nakuru CBD. Kundu kwega gwa gwaka mucii wa guikara kana kugura ni undu wa maundu ma speculation. Guku ni kundu ungigura eka ng'ima ciringi milioni 6 na nuthu no wenderio nuthu eka 3.4 million, quarter eka no 1.7 million, na mbeca ici no rihe kahoro hetwo hinda ria mieri 5 horo makiria hura thimu namba ni 0707 156813. Nakumbuka time I was so broke, alafu nikapata text ati kuna container imekwama coast na inahitaji tu 20k itoke. Si nilitafuta do na nikatuma, nikapewa namba ati nikifika port tu hivi nitapewa container. Mimi nilijua nikipata container mashida zangu zote zitakuwa sorted. Ati finally nitapeleka mama world date Java. Utumado nikakula block. Siwezi sahau hiyo de, lakini acha nikuambie, ukipata text kama hiyo jiulize ni ukweli au ni con. Kama text au call iko too urgent au kuna link au wanauliza details kama PIN ama ID number au inasema umeshinda na hujaingia promo, report your number, SMS 333 or go to My Safaricom app or M-Pesa app to report conmen. We na kaima ndakwira hari dawa ni baya kwara hurire mimera iratuma atithia kirio ni mutwe na guturwo ni maitho
Riu na ni ihinda ria kuhura ndawa mimera tukurora naku. We tiga kumakahorera. Ni kuri ndawa itari maundu macio mothe ma gukurwaria. Reke ngwire, kuma ndatiga kuhuthira matawa mau muhuthiraga. Uga kuhura ndawa yakwa horeire. Ni huthirite Agripest mwaka umwe riu kuhura mimera yakwa yothe. Na ndire ndaigua mwiri ukirehaga thina. Ona arutie kwa wira. We nama, Agripest yo irutaga wira atia. Gitira ugima waku wa mwiri na wa family yaku na ugitire mimera yaku kumana na tutambi riria ukuhuthira Agripest organic kuma gwa Kapi. Agripest riu neronekana Agrovet ere hakuhe nawe na githimi gia 50 ml na thogoro mufashirire. Huhera Agripest o mothe na ugethe rucio. Kohoro makiria tuma SMS kana ohure thimu kuri Kapi hotline number neo 0116 333 222. Agripest, tough on pest, safe for you. Thoma ifariko na njira cia kuhuthira iria cirie bagitine. Agripest ni hetokio Kayukamo igi tugethathaura magatheti. Haya, gacokereria nigetha tuthi na mbere na kumulika maria me ngatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ngatheti ya The Standard nĩ kũratuĩka atĩ SecGen Secretary General za ciama cia gĩũteti rĩu nĩ kũroneka kaĩ megwatĩire mahinya mothe ona makeigĩrĩra mahinya matarĩ mamo, makoya mahinya ma ciama makeigĩrĩra ciande-inĩ ciao. SecGen ũririkane kana Secretary Generals nĩo mabatiĩ gũkorwo marĩ aria, nĩwe mwaria official wa kĩama. Maya nĩ maũndũ ma kawaida, no ngatheti-inĩ rĩga SecGen aragia mũrũgamo wa kĩama ta ũrĩa honge cia kĩama irenda, ndaragia maũndũ ma kĩama ta ũrĩa we arenda. Akoragwo athĩtwo gukorwo akiruta ndomereri handu-inĩ ha kĩama na heagwo rũtha rwa gwĩka ũguo nĩ honge nene cia kĩama. No ngatheti ĩno ĩgathiĩ na mbere koiga atĩ SG aingĩ rĩu nĩ matigĩte wĩra ũyũ makehe mahinya mangĩ matarĩ mamo, na kũratuĩka nĩ mambĩrĩirie kũhũthĩra itĩ ciao cia andĩki anene thĩinĩ wa ciama gũkorwo magĩtindĩka agenda iria ingĩcoka gũtuĩka ti agenda cia kĩama, ikoneka imwe tarĩ agenda ciao marĩ andũ ta kĩũmbe. Amwe arĩa marerwo atĩ marahũthĩra itĩ ciao gũtindĩka agenda ciao o enyewe nĩ Hassan Omar wa kĩama kĩa UDA, hena Edwin Sifuna wa kĩama kĩa ODM, na hano haragwetwo Jeremiah Kioni wa kĩama kĩa Jubilee. Omar mũhiano Munenya wa Sunday gatheti no gania huthirite ginya logo na akahuthira gibandiko na mihuri yake make UDA hindi ria cokete kwandika ndumiriri ya irumi kuri gatheti ya The Standard. Gatheti ino ni amurarakite ni undu wa rugano yandikite no agacoka akahuthira mahinya maria hetwo ni kiama gukorwa githarikira gatheti ino ya The Standard. Dr. Peter Bae ni aroiga ucio tu wale wani waoma na aroiga ati niko ndarenda kuhuthira kiama kia UDA gukorwa gika maundu maria matangicoka gutuika ati ni mayukitio ni kiama. Bae areciria maundu maya omare kagati maundu mayukitio ni kiama kia UDA no maundu make magwituma. No Bae no arathi nambe na gutariria aroiga ati Omar oririkane ni MP wa guthukio, ni MP nominated, hihi ni arageria muno gukeria anene a kiama na muno arageria gukenia munene wa kiama kia UDA. Oririkane munene wa kiama kia UDA ni President William Ruto, ni arageria kumukenia na akageria kumwegeka, na nikio arahuthira ciugo ndito na ciugo cia irumi nigetha munene akene athii na mbere na guikarira gatimba. Yaroiga ati MP wa guthukio no nginya akorwo ageikara akionanagia ena bata gukorwo ari kiama-ini na giti-ini giki, koguo ati Omar no ngima arageria kuhita. Ungi nake uragwetwo ni Jeremiah Kioni. Kioni ni araritie miario iragayanĩtie andũ muno. Kioni ni aroigĩte atĩ Rigathi Gachagua mararuta wĩra me hamwe na nĩ athirĩti na President William Ruto. Ũndũ ũyũ kũratuĩka nĩ ũtuthũrĩte debate nene muno, kana Kioni aragia handũ-inĩ hake kana aragia handũ-inĩ hake make Jubilee. Kioni akĩaria na ceceni ĩmwe ya radio nĩ aroigĩte atĩ Gachagua nĩ ambĩrĩirie kũruta wĩra na President William Ruto. Kioni aroiga atĩ nĩ akunyĩirwo nĩ andũ moĩ maũndũ maya, atĩ President nĩ atũmanĩire Gachagua na magetĩkanĩria atĩ nĩ megũgĩkorwo magĩtigithia bara. Na Kioni aroiga atĩ anga Jubilee nikio itekwenda gukorwo ona ngahutiriria anga Jubilee ndi gukorwo hamwe na kiama kia DCP tondu ati Gachagua thirikari ni aroigite Jubilee ndi kuruta wira na andu aria aroiga magikorwo na ngirimiti na ngwataniro itekumenyekana wega. Uhoro uyu karehe thina muno. Atongoria mung'ethaniro riu maroria Kioni ni wega oige kana uyu ni woni wake kana ni murugamo wa kiama kia Jubilee. Hindi ino aroiga ati Jubilee ndi na hamwe na ciama iria ingi cia mung'ethaniro oige kana ni woroiga uguo kana ni kiama kia Jubilee kiraruta ndumiriri ya kuga ati gitirenda kunyitanira na ciama iria ingi cia mung'ethaniro. Haman Manyora ni mutaramu wa maundu ma giuteti aroiga maita maingi SecGen aragia handu-ini ha kiama no rimwe ni ugukora SecGen uraria miario ihana tari miario yake we mwene. Hamwe no uyu ungi ni hari na Edwin Sifuna, uyu ni SecGen wa kama kia ODM. Sifuna ni akoretwo akirwo aragia miario mugaruka iria tararingana na murugamo na kana hihi iria taratwarana na haria kiama kia ODM kironeka kirugameire. Sifuna we ndareyukia deal ya maundu maya ma wiguano gatagati ga kiama kia ODM na kiama kia UDA. Giki ni kiundu gitumite ona kinya handu agokerirwo ni aru nake kiama-ini he hindi aru nake mamwirite ni abati ona gukorwo akiherio giti-ini gia Secretary General ona gutuika undu ucio nduru wagikika. No we Sifuna
ya mĩario yake akoretwo arugamite nake handa akoiga gutire hindi kiama kia ODM gigakorwo mwena umwe na William Ruto tugikinya mwaka wa 2027 ona akoiga we na andu angi nimagakorwo makiuma kiama-ini giki kia ODM agikorwo kiama giki kia ODM nigigakorwo gikiuga ki mwena wa President William Ruto tugikinya mwaka wa 2027 Sifuna ni aroigite ndumiriri ciothe cia kiama ni ari thomaga no hindi iria kiama gikandika ndumiriri ya kuga ati ni maranyita mbaru William Ruto 2027 akoiga nake hita ati ndumiriri teo we ndakamithoma ngatheti na gaitariria Sekgens no korwo amwe mararia maundu ma kiama no angi magacoka kuhuthira giti kiki kwaria na gutindika agenda iria ingioneka kari ciao mari andu ta kiube ngithi na mbere na ngatheti ino no ririkane Safaricom ne muruna waku we muhuri wa biashara mena utungata witagwa wa Safaricom Business uhuri wa biashara ti undu muhuthu na maundu maya ni marenda gukorwo makihuthahuthio ni kambuni ino ya Safaricom kuhitukira utungata uyu wa Safaricom Business na wenda kugacira biashara iri wikuruhanie na kambuni ino ya Safaricom riu rĩngĩ arigitani nĩ moigĩte atĩ mahota gũkorwo makĩambĩrĩria mũgomo atĩ tondũ thirikari ndĩrarũmbũiya mateta mao na arigitani rĩu kũratuĩka nĩ marutĩte nothithi ya thikũ mũgwanja kĩrĩa kĩramararaka arigitani nĩ maroiga ũhoro wa Kiambu County makoiga atĩ kwĩ ndagĩtarĩ makoretwo me mũgomo kũrĩa Kiambu County na atĩ gavana wa Kiambu wĩtagwo Kimani wa Matangi ndarenda gũkorwo akĩrũmbũiya arigitani acio atĩ makoretwo me mũgomo no mũno union ya MPDU nĩ union ya mandagĩtarĩ ĩna mang'ũrĩ tondũ gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi ndarenda gukorwo maraiga ati arenda kuraga union ndarenda gukorwo akimenengera mbeca oho kirora haha union ino eng'urikite tondu wa Matangi ni atigire kurenga mandagĩtarĩ mbeca cia union kawaida mwandikani no orengaga mwandikwo mbeca igacoka igatumwo kuri union ni kuratuĩka ati Kimani wa Matangi ni atigire kurenga mandagĩtarĩ mbeca cia gutumwo kuri union we wa Matangi arihaga ndagĩtarĩ mushara wothe agacoka akera ndagĩtarĩ ako ni urenda no we mushara urenda kuriha wi wothe woe tũbeca tunini twa mushara waku ukirihe kuria kwa union no union ndiendaga ũguo tondu ndagĩtarĩ marĩhwo mushara wi wothe aingĩ nĩ maregaga gũkorwo makĩrĩha mbeca cia union nĩkĩo makoragwo makĩenda gavana arenge mandagĩtarĩ mbeca makĩrĩhwo mushara nĩgetha acokia manengere nake gavana wa Kiambu nĩ aregire ndeto ĩno nĩkĩo union ya mandagĩtarĩ ĩrehete thĩna ona makoiga Kimani wa Matangi arenda gũkorwo akĩũraga union atĩ ndakoretwo akĩrenga mbeca kana kũmarogotera mbeca kuma kũrĩ mandagĩtarĩ mabatie atĩ kũrogoterwo mbeca kuma kwĩ mĩcara ya mandagĩtarĩ gavana wa Kiambu oigaga ndagĩtarĩ nĩwe mushara wake akorwo we nĩ ekwenda erĩhĩre marĩhi make ma union kũrĩa Madagascar tukiuma nja wa bũrũri wa Kenya mirorogano bũrũri wa Madagascar kũratuĩkanĩtie na mbere na kwĩhĩrĩria ĩno nĩ mirorogano ĩratongorio nĩ Gen Zs na kũratuĩka mirorogano ĩrehĩrĩirie mũno mũthenya wa ira ona kũrĩ na borithi arĩa maitĩtwo barabara-inĩ borithi nĩ maitĩtwo na njĩra nene mũno barabara cia taũni kana mũciĩ mũnene wĩtagwo Antananarivo na andũ 22 nĩ moragĩtwo na bado ona andũ aya mathiĩte na mbere na kũhũrwo nĩ borithi andũ matirenda kũigua na andũ gũkoneka matiragũagũa gũkinyĩte handũ nginya president wĩtagwo Rajoelina akabuta thirikari yake yothe na bado andũ matirĩ marathira barabara-inĩ andũ maratire maratigithia mirorogano andũ no marĩ na mathũgũta yuthi kũrĩa Madagascar mena mang'ũrĩ ma thirikari gũtwarithio ũru maroiga maũndũ ma mwathanĩre nĩ mahotomete na bado andũ aya no marĩ na mang'ũrĩ maroiga atĩ kwĩna mathĩna ta wagi wa maĩ ũyũ nĩ bũrũri ũkoragwo wĩ mũthĩni nĩ maroiga atĩ nĩ kwĩna mathĩna ta wagi wa maĩ atĩ na thitima hĩndĩ ciothe na makĩenda kũruta tũwĩra thitima itũraga ikĩrengwo hĩndĩ ciothe matindaga gũtarĩ na thitima maya no maũndũ mamwe ma marĩa maratũma andũ moimĩre barabara-inĩ mena mbũgĩ Rajoelina nĩ arakinyĩte handũ akabuta ministers ake othe aya mabutirwo mũthenya wa iyo nĩ abunjire cabinet yake yothe na agĩcoka akĩoya ikinya rĩa kũhoya andũ na mũingĩ mũhera no ira ningĩ andũ maracoka barabara-inĩ mena mathũgũta nĩ kuonania matikoretwo makĩamũkĩra ndũmĩrĩri ya mũhera ona matioete kĩũndũ gĩkĩ kĩa ministers othe kũbutwo na njĩra ya ũritũ o ta ũrĩa kwarĩ bũrũri-inĩ wa Kenya Gen Zs kũrĩa Madagascar marahũthĩra social media gwĩkĩra na mĩaki na mũthenya wa ira maracoka maroimũrũrũka barabara-inĩ na njĩra nene mũno borithi kũratuĩka nĩ marahũrĩte arũrũngani mũno na maraikia nginya tia gas kũngĩ marahũra marithathi na bado andũ no marathire na mbere na gũthũka na andũ maroneka ona kamangĩkinya handũ moneke kamegũkĩria borithi hinya rĩu arũrũngani marenda president Rajoelina ona akĩoima wabici-inĩ Rajoelina aingĩrire wathani-inĩ mwaka wa 2009 na akĩingĩrĩte thirikari-inĩ thutha wa ona akĩrĩ mĩrũrũngano-inĩ at one time aingĩrĩte thirikari-inĩ thutha wa thirikari ĩrĩa yarĩ ho kũgarũrwo na Madagascar gũkinyĩte handũ nginya gũgekĩrwo curfew nĩ ũndũ ũrĩa maũndũ mathũkĩte nĩguo kũrĩ no yuthi bũrũri ũyũ no marathiĩ na mbere na thinĩkĩrĩrio atĩ president ndaratwarithia bũrũri wega abatiĩ gũkorwo akĩeheria macio na mangĩ maingĩ nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ Vatican Homes ndakwĩra nĩ project ĩrĩ kũrĩa